Kuri tariki 25 mweri muhituku nirio Rose na riria atari ritwa riake ateng'eririe mwari wa ukuru wa miaka 15 na muruto wa grade ya 8 thibitari thutha wake kuonania dalili cia kunyitwo kia hinya. Ikinya riu nirio riari kiambiriria gia kigiriko kinene thutha wa kumbuka ati mwari akoretwo ari murito kwa ihinda ria mweri umwe. Giko-ini kiria muiritu ucio kuringana na nyina hithureire ndagitari gukorwo giatabanio ni mundurume muvurithi urakoretwo ndugu-ini ya kiwendo na nyina. Ndagitari akijari we mwana ni akijira we ni maundu ma kimoni guti undu njui ti boyfriend yaku we no ngimwira ni muvurithi ungi wa muiga akijira ucio mwana njira ni wikite maundu macio akijuria ni athia gwake ngimwira ni athia no ani ndingiciria ati mundu tocio neke maundu ta macio akijamwa na kiugani ucio. Wagagu wa family no ukihiririo ni ripoti cia abitha ucio uria urarutaga wira ceceni-ini ya borithi ya Muiga gukorwo atekumenyeka kuri ari thutha wake kuoya rutha rwa kuhuruka wira nacio ithimi kuri mwana ucio kuonania ati nima ni anyititwo kia hinya. No mbere ukana ni kaikara ruga gakora ringi ni karatahika ni karugaga ni karario ni nda ruga kwa mwana huku no gutahika gamuria niki akaje ati ni gitunguru ati ni harufu ya kitungu damu ya harufu ya kitungu yeka ati nafanya nitapike ngamwira ni sawa no weri ndirakuona wega akambia kurira ndakera uguo. Rose arauga mundurume ucio uria marakoretwo ndugu-ini mieri 7 no akoretwo akigeria kumukinyira niguo matuithanie cira ucio nja wa igoti na kugia na ngirimiti ya uria megutirithania. Niriendekithia family no irauga ndigwitikira. Ni ndeta muciari ni ero ikinya riria riagirire ri nikio thiini tondu nona riu wa mbere ni athukirie mwana wakwa muturire ni athukirie nginya mwana wakwa githomo ni wa mbere nikio kuria kwagirire. Na thutha wa kwandikithio kwa ndumiriri ya ngero iyo honge cia uthuthuria kaunti-ini no ni ciekirite mukonde gukorwo ciambiriirie gwethana na abitha ucio niguo kwandikithia ndumiriri yake thutha wa kwa gucoka wira rutha rwake rwathira. Andu-ini ha Inooro TV kuma Muiga Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi.